Na to uguo tu, ni hari na makinya mangi mahotete gukinyukia niguo mahote kuiga mimera yao iri miega na itekuhotwo ni riwa ria gicigo giki. Bado no twikirite nyamu itagwo bellsap guko mimera-ini. Iyo igagira mumera mai, kanyua mai ta thifoji, igacoke karutira mumera mai kahora kahora. Koguo kanyihia karama ya guitiriria mai. Na ta nyanya-ini ni twikirite iratathi ta mulching kuria thi. Na nirigagiriria mai kura na riwa na rikagiriria nginya ria gukura koguo garama igacoka thi ya kuruta wira ucio na cio nyanya uguo tura citambithia na rurigi na waya na itingi tukagiria cihutie thi citikabuthe koguo magetha magakorwo me maingi wira wa mugunda wa gikirota giki ndungitigirwa andu matai no menyo nikio murimi afatie kumenya ati andu aria rahe wira kana aria ukwandika mugunda-ini waku ni mari no menyo wa wira ucio hihi huku ri mandikite andu mari na githomo ki urimi kana maethete andu aitura niguo mamahe wira mamateithie ni tuhuthirite andu meno umenyo wa urimi wa miaka miingi na tukamarehe kuma kundu gutiganite na nio maturugamagirira riria tutari mugunda-ini na tugagicoka tukahe casuals labors iria mokaga o muthenya tukamahe wira wa ona ngoo matirĩ na ũmenyo tugathiĩ tũkĩmabundithagia wĩra ũrĩa tũrabatara marute o muthenya o muthenya. James Wagai nĩ ũmwe wa arĩa mathomete gĩthomo kĩa ũrĩmi na ũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũgĩ ũcio wake. Haha nĩ aratũmenyithia maũndũ marĩa atigagĩrĩra nĩ meka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo maciaro ma mũrĩmi mahote kuongerereka. Nyanya thĩinĩ wa ona ũmĩhandĩte nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩkĩrorwo mũno mũno tondũ wa mbere nyanya nĩ ĩbataraga gũgĩcurio ndĩgakĩhutie tĩri tondũ nĩ kwanja kũbutha yahutia tĩri. Tena no wone ta rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩceha mahuti rĩngĩ ma nathĩ ĩtige gũtuĩka very busy yani ĩtige gũtuĩka ĩna gĩthaka kĩingĩ mũno nathĩ tondũ ũrĩa ĩna gĩthaka noguo pest na mĩrimũ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ. Koguo ngĩnyihanyihia mahuti ta mau ma nathĩ pest nĩ kwaga gwa kwĩhitha na nĩ kũhota gũcontrol. O ũndũ ũmwe ningĩ nĩ aratũtarĩria ũrĩa mahũthagĩra matangi ngũrani marĩa marĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Kũrĩ na tũmatangi tũnini na ningĩ kwĩna matangi mangĩ manene ta rĩrĩ tũrona haha. Tũmatangi tũu ona tũnini tũringagia fertilizer ya gũthiĩ na maĩ ĩkagera mĩbaibũ-inĩ drip-inĩ ĩgathiĩ harĩa mũmea ũrĩ. Na marĩu mau manene nĩ ma maĩ rĩu nĩmo okorwo maĩ maumĩte borehole nĩmo twĩkagĩra rĩu mau magaitangi-inĩ mau matangi-inĩ mau ũrona manene. Gĩthomo kĩa mabuku kĩgiĩ ũrĩmi kĩrĩa andũ aingĩ mathomaga mathukuru-inĩ ti kĩiganu ũtagĩe na mweke wa gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ta ũyũ. Haha nĩho ũkũhota kũmenya o hamwe na gũtuithania ndwari na mĩrimũ mĩthemba mwanya mwanya ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Nĩkĩo gĩtũmĩte Alice Wanjiru gũkorwo gũkũ tondũ nĩ mũrutwo kuma yunivasĩtĩ ya Nairobi. Thukuru nĩ ngoretwo ngĩthoma a lot of books na theory. Rĩu nĩ wega gũtukania theory na practical. Kothi yakwa njĩkĩte BSc Agriculture Crop Protection Major. Kwa nĩ kuga girigasha, arabu nga specialize na ũhoro wa mĩrimũ na wadudu arĩa maafektaga mĩmera. Ũrĩmi wa mĩgũnda ta ĩno ya nja nĩyo open field farming ũkĩringithania na ũrĩmi wa thĩinĩ wa greenhouses nĩ ũkoragwo na mĩthutũkanio mĩingĩ. Mĩthutũkanio ĩyo nĩ wega mũrĩmi ahote kũhũrana nayo nĩguo kũgĩa na maciaro mega. Hĩndĩ ciothe no...